Okay, this is to all the lovers of avocados. Mbica ĩno nĩ ya kĩrĩa kĩarĩ gĩkorwo gĩgĩkenererwo ta itunda no gĩgĩcoka gũtuĩka kĩiria ngoro. Mũtumia ũyũ akĩnegena thutha wa gũthingwo nĩ endia a makorobia thoko-inĩ ya matunda ya Kaharati kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrĩa ĩkoretwo rĩu ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ukikuja uweke unapata hashi yako ni kupakwa, imepakwa sijui ni rangi gani. Nĩ ndeto ĩtuthũrĩte maoni maingĩ gũkĩrĩkana endia a thoko ĩno nĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa kwĩruhia matunda mao. Avocados they do paint them black so that they can appear as if they are ready. Thoko ĩno ĩkoragwo haha oro mũthenya amwe ĩkoragwo magomano-inĩ ma barabara ya Keno gũthiĩ Murang'a na Kangarĩ na ehĩtũkĩri nĩo customer anene a thoko ĩno. Kũhĩngĩca customer. Ikorobia rĩu rĩrarĩ rĩa kũiya na ici maiya tũkorobia tũtarĩ tũkũrũ to nĩtuo mangĩkinyĩra. Arĩa magũraga makorobia aingĩ makoragwo makĩũria makorobia ma hash, no ona haha ikorobia rĩtarĩ rĩa hash nĩ rĩrugagwo na gũtuĩka rĩa hash nĩgetha mbeca itikore. Tirangi nĩ ndoro. Ndoro ĩrĩtagwo ya rũme. Ndoro njiro ya kĩanda-inĩ ĩrĩa njiro kũrĩa gũkũraga rĩrĩ kũrĩa gũkũraga ndũma. One rĩo ndoro yatwĩkio na maĩ nĩ kũhana tarĩ rangi rĩu ya moto ikorobia we ũkĩreherwo na rĩ no rũciũ kũrĩa rĩu ũkĩrĩiga nyũmba atĩ wete kũrĩa wendo karĩa kĩndũ. Thutha wa mateta ma mũtumia ũyũ ũtongoria wa sub county ya Murang'a South nĩ moire ikinya na gwĩkinyia thoko-inĩ ĩno kwenjera kana nĩ mateta ma mũtumia ũyũ nĩ mama. Mũtoko ya gũtũma tũhake makorobia ndaka nĩ gĩtũmi nĩ ndatwarĩra customer ikorobia rĩrĩ ta ihake na rĩrĩa ihake aracagũra oro rĩa ihake. No nĩ tũrũkenete mũno tondũ ndoro ĩrĩa thiĩte Nairobi makĩria ya tani 50 no Ngai nĩ mwega tondũ rĩu ũndũ ũcio nĩ wathira. Na thutha wa ũthuthuria wao matongoretio nĩ DCC wa Murang'a South Kenneth Mũrũngi nĩ marahotire gũkũrana mũthingi wa thogora ĩno nĩ makorobia ma mĩthemba ĩngĩ mahakĩtwo ndoro makahana makorobia ma hash. Haja yetu ni kuhakikisha kwamba wasafiri na Wakenya wako na confidence ya kusimama pale na waweze kununua kama ni matunda ama vyakula, wakijua kwamba wananunua matunda ama vyakula ambavyo havitawaadhiri kiafya. No mũthĩ nĩ twĩkinyirie thoko-inĩ ĩno kwenjera ndeto ĩno kũrĩa endia thoko-inĩ ĩno mategũbucia ritho kana gũkorwo na rũkobe, magetĩkĩra mahĩtia mao atĩ nĩ makoragwo makĩhaka ndoro makorobia. Nyamũ rĩrĩa ũngĩrĩkia kũhaka ndoro nĩ kũma riumaga handũ ha kwĩrua. Wethiĩ mũgũnda wethe kĩndũ gĩkũrũ kana marĩ ũgũtua we no ndũkagerie kũhaka ndoro tondũ nĩ thoko gũthũkia. Makĩregana na riboti mahakaga ndawa kana rangi moigĩte wĩra ũyũ wa kũhaka makorobia maya ndoro ti hĩndĩ wambĩrĩria amu makoretwo makĩenderia agũri makorobia maya mahake ndoro kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Customer akiona hiyo ya green na tũgakũrana ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩmenyekana nĩ maabithaa a borithi amu ao nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo nĩ manaikio ngono no gũtirĩ ikinya rĩa tacũkirio. Ndĩ mũnyite nginya ngaikio borithi ngaikara mathaa 24 igũrũ rĩ ndoro ĩyo nyitĩtwo ro nayo na ndoka haha andũ ũcio macokire gũthekerera o arata arĩa akwa. Ndoro yothe ĩrahakagwo hena ndoro ona nĩ ĩragũragwo ndoro ndendetie ndoro ya kuma 300. Rĩu onjoria nĩ mahoete mũhera amu ũndũ ũyũ nĩ mathũkĩirie biacara ciao na kwĩranĩra kwendia indo citarĩ no cuke. Tũgarũrũkĩte na tũgatuĩka ciũmbe ingĩ njerũ ũguo na Ngai harĩa nĩ oĩ wega biũ niĩ hakwa ndĩ mũgarũrũku tondũ ndarĩ ũmwe wa kũhaka tondũ ndigacokera kũhaka rĩ tondũ ndirakĩenderio andũ arĩkũ na nĩngenda mũndũ ũkũgũra kĩndũ gĩakwa agathiĩ kũrĩa no ti gũthiĩ gũte. Cash crop ya Nyandarua ĩkoretwo ĩrĩ waru na ya Murang'a ĩkoretwo ĩrĩ ikondo no kaingĩ waya gũkorwo wanagũra ndaka. Ngĩribotera Kameme TV kuma thoko ya Kaharati kaunti-inĩ ya Murang'a, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.